Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ ndakwĩra tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre na wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ cukuru wa wĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Twĩna ageni gũkũ thĩinĩ wa studio, twĩna arũgamĩrĩri nĩ megũtwĩra marĩtwa mao. Twĩna mũrũgamĩrĩri wa wendia na mũrũgamĩrĩri wa wonjoria kana ũkũria wa wonjoria kũu thukuru-inĩ ũcio wa Cascade Institute of Hospitality. Tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya ũrĩa mũndũ angĩgĩra na kothi na ũrĩa mũndũ angĩhota kũmenya nĩ kothi ĩrĩkũ ĩngĩmũteithia onake gwĩkũria. Tuna mũndũ gwĩtwo James Nyoro, nyambe ndĩmũgeithie. James Nyoro, good morning. Hi, good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Marĩrĩa twĩrĩga haha tũkoretwo wega. Nĩguo. Na tũgakena mũno gũcoka haha. Rĩu wĩtagwo James Nyoro, ũrũgamĩrĩire kĩ nĩgetha nyandĩke handi kariganĩrwo? Niĩ njĩtagwo James Nyoro, rũgamĩrĩire mwena wa wendia kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Yes. Na tũgĩcokia ngatho mũno nĩ gũgĩkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ mũgatũnyita ũgeni gũkũ tũiguaga twĩ mũciĩ. Karibu sana. Nĩ kuma kwĩrĩgana. Yes. Tuonete maũndũ mega, twambe tũcokerie aciari aitũ ngatho arĩa matwĩhokeire ciana kũrĩa Cascade Institute. Ciana iria ciokire rĩrĩa twĩrĩgaga cia hĩndĩ ya September intake. Na tuge harĩ arĩa mahingĩrĩirio kidogo na nĩo twakorirwo tũkĩhe kanya January. Koguo mũciari wĩ hau amenye nĩ kũiyũraga ndakaetĩkĩre kũhingĩrĩrio. Koguo me karibu muno kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Nĩke ndũgamio hau harĩ itarĩ ndacoka gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ. Nĩguo. Ndeyũria atĩrĩrĩ. Customer ciaku nĩ aciari rĩu? We customer aciari na ciana. Arutwo nĩ moka no mũno customer ĩrĩa tũkwarĩria mũno nĩ mũciari tondũ mũciari nĩ ũrĩrĩhĩra mũrutwo ũcio. Nake mũrutwo atũthikĩrĩrie nĩgetha athikĩrĩrie ere mamu wao na baba wao atĩrĩ kana guardian. Nĩ kũndũ nĩkũ? Nĩ kũrĩa. Bas. Haya nĩtũke kwĩ mũndũ gwĩtwo Jimmy Kũng'ũ wa Mũcori, no niĩ nyonaga kaba ndĩmwĩtĩte Mũcori. Kana tia Kũng'ũ? Ha gũcora ndĩ mũndũ Mũcori. No wega gaikara mũndũ Mũcori. Nĩguo ũgagĩtigĩrĩra andũ nĩ makĩteithĩka na gũgĩteithĩrĩria mũndũ kuona gacĩra karĩa gekũguna mũndũ o wothe. Ngenda kũgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa Inoro rũcinĩ na gũcokia ngatho kũrĩ Inoro onawe Njoroge na Kamau tondũ mũtũterebaga wega. Tũgakena mũno tumĩte kũrĩa Cascade Institute of Hospitality. Tũrĩ harĩa Thĩka ngoroba ĩtagwo kana nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza o harĩa kũng'ethanĩra na Absa Bank harĩa hakuhĩ na Thika Bazaar. Ũngĩkinya tondũ Cascade nĩ kĩũĩkaine tondũ tũkoragwo tũrĩ subsidiary a mĩkawa ya Cascade Kitchens na nĩ kĩũĩkaine all over. Na tũka haha nĩgetha tũteithĩrĩrie mũrutwo na mũciari ũratũrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ cokie ciũria menacio cia gũthomera kũ na ndarĩkia gũthoma rĩ ngũrora kũ tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno. Na no wega kũmahe namba cia thimũ mũndũ nĩgetha agĩkorwo hihi agĩkĩaranĩria na timu itũ oro tene hota gũkorwo tũtekũhinya maũndũ mothe haha nĩ ũndũ wa mathaa gũkundĩra. Na namba citũ nĩ 0703 777 nĩngũmĩcokera rĩngĩ kahora nĩgetha twandĩke nĩgetha mũciari andĩke wega nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria kũrĩa WhatsApp text normal kana ona kũhũra thimũ nĩ 0703 777 kana 0791 777. Namba icio nĩ ihianaine no kodi harĩa ya 03 na 09 ũgũcenjia nĩgetha wahũra thimũ ũkorwo ũgĩkĩarĩrio na ũgĩcokerio ciũria nĩ timu itũ ĩcemba kũrĩa tũtigĩrĩire ĩharĩirie eterĩire we mũciari ũhũre na mwana wothe ũngĩenda gũkorwo agĩkĩambĩrĩria mathomo make December short course kana January intake ya 2026. Koguo menye nĩ 0703 kana 0791 icio ingĩ nĩ ihianaine 777. Haya ta njĩra atĩrĩ tambe wambe nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũtoĩ Cascade no mũndũ gwĩtwo Karanja igwenda gwĩta Kamau wa Nyoro. Ũguo ngwĩta Karanja ndũkorie rĩtwa James Nyoro. James Nyoro. Nĩ kuga kũrĩa gwa Cascade Institute. No menye rĩtwa rĩrĩa kũrĩa James Nyoro rĩrahanana na ũrĩa warĩ governor wa Kiambu. Nĩkuo marithanagio mũno. Ũcio no tũrĩ nginya hau. Tondũ James Nyoro nĩ gwĩtagwo. Haya koguo James Nyoro ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũtaroĩ Cascade nĩ kũna no. Okay, Cascade Institute of Hospitality nĩ cukuru ũrĩa wĩhokeirwo gũthomithia andũ ũhoro wa ũrugi na ũtungata wa mĩkawa. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna passion, mũndũ wothe ũrenda work in the larger hospitality kana tourism industry, Cascade Institute nĩ ho gacĩra. Tondũ njuge Cascade ũguo bwana Jimmy akorwo agweta ithuĩ tumanĩte na mĩkawa ya kũrĩa Cascade. Kũrĩa Thĩka nĩ tũrĩ mĩkawa mĩingĩ twĩ Thĩka Thĩka twĩ nyũmba ĩtagwo Cascade Plaza kũu nĩkuo cukuru ũrĩ no Thĩka tũkĩrĩ na mĩkawa ĩngĩ mwanya mwanya na kĩhumo gitũ nĩ mĩkawa ya kũrĩa Cascade kana iria twĩtaga Cascade Kitchens. Kuma hau nĩguo rĩu twakorirwo tũgĩ train
na riguo twokire na cukuru uyu witagwo Cascade Institute of Hospitality wihokeirwo o maundu macio makuruga guthondeka andu tondu ithu tutire maundu maingi ithu maundu maria tutwihokeirwo ni muciari kana ciana citu ni guthomithia andu horo wa urugi na utungata wa mikawa koguo ni kuga atiriri mundu hau we passionate mundu hau interest ciake cirarivo around the hospitality industry ucio ni we tukoragwo na bata nake thini wa studio twina mundu gwitwo James Nyoro otogwo wona James Nyoro arugamire maundu megi uhoro wa wonjoria kuria kana uhoro wa wendia na ke mundu to Jimmy Kongo mucori akarugamirira maundu megi uhoro wa ukuria wa kana wonjoria kuria cukuru-ini wa Cascade Institute of Hospitality agweta kigo kia bata muno aigatiriri mwanjiririe na mikawa so mukiriri hena market nene muno ni muraga ringi mundu gweta go train andu kuringana na mikawa uria ngiendeka gucia nigo ndreciria nigetha gwiciria kwenjiriria nginya cukuru nigetha tondu koguo murathomithia andu na kiria mwikaga na undu twina experience naguo na no wega kuga kothi cito cikoragwo tu selected kana cicaguritwo thutha gwika market study tukahinya kuria tukona ati kothi cito kuoya tu ati tondu na cia hospitality industry tuti ohoihimbagiria oro kothi oro yothe toba tugeka uthuthuria tukarora kuria market kana kuria mawira ri andikani maretia nigetha tugathondeka kana tugatura kana tukarehe kothi icio tugatura andu kuringana uria market ireka kana irabatara na ungirwa kothi citu nikio turi na kothi ta hospitality management kothi imwe ona nikio kire kire ngenda gukuria ta njira atiriri imwe cia kothi iria muheanaga na cia signature courses ni muri kire mwikaine muno nakio ni iriku ni wa mbere ni ndagweta hospitality management kenyandike nigetha ngakuria taru hospitality management ni kuga ati na niki kiu riu hospitality management na ni nyonaga andu magiuka kumiuria muno na mundu hiyokaga ena muoroto aingi ni undu wa hiko gutaukwo niko tukona timu nene muno icemba ya gutariria kana kuhe arutwo aitu na aciari aitu kindu gitao career guidance na mataro nigetha mundu ugukite gucagura hospitality management ena matanya ma gutuika chef tukamwira ino tio ya gugutura utuike bici ino igugutwara karuti kana gacira kangi ka mundu urenda gutuika kana kuruta mawira kiria mikawa-ini uria section iria tuga managerial sectors ni hi mundu urenda gutuika supervisor kuria mikawa mundu urenda gutuika hotel manager mundu ungenda kuruta wira ta house in housekeeping department maundu ma service acio na ginya human resource department maundu ma account kuria mikawa-ini mundu ungenda gukorwo akiruta wira miene iyo acio nio mathomaga kothi ino ya hospitality koguo ndathoma hospitality ri ndigo tinithia riko ti nduguthie riko no ginya gugifundithio uhoro wa urugi no ndugukihinyirio muno ta mundu uragithomera bici kothi ingi tukugweta ita culinary arts uyu hospitality manager kana hospitality management agika kothi ino ya hospitality management akoro no ikuhutithio uhoro wa urugi hot kitchen nigetha tondu ni ukimanager no ginya agikorwo ohigiririe maundu maigana na department haguo ciothe cia mikawa nigetha irio ciarugwo ni bici akamenya ni ciarugwo uria kwagirire maundu ta macio no ari kibundithio no ndegugikihinyirio na orikiruta mundu ureka kothi ino ingi yake ri ngugweta ita culinary arts tusambeterekiria ha hospitality management tajira atire mundu gwitwo Nyoro mundu akenda guthoma hospitality ri aguthoma ihinda rigana atia na ekwendekana grade ihana atia nigetha aingire neko certificate iriku akuria ri nyambe ngwete ati kuria tuthie tukuhimbagiria murutwo o wothe nyambe therie hau kuga atiriri kuringana na grade iria wageire ri uguo bwana Jimmy aria waingira ri tuikaraga nawe thi tukahota ku identify interest ciaku cihana atia uma hau tukamenya tukakwira atiriri kothi citu cikayanitio na nona okorwo renda gutuika mwena wa iria twitaga the front side ya hoteli ri oguo ndimia gweta ni ukuhota kuruga kidogo no ri wina maundu ma housekeeping maundu ma front office na restaurant service aya nio twiriga kugweta hindi wengi ati ria mundu uria uguka haria waikara thi mukawari niwe ukaga gakuria atiriri ngubatara ki ukwenda gusavo ki niwe wikaga iria twitaga restaurant service akoragwo ithireke maundu macio hospitality management na riu ri kuringana na grade yake uguo ndauga atiriri niguo tukuhota kumugaithia atiriri haria ni tukoragwo na tabarira mwanya hari cia mwaka umwe na tamu imwe na hari cia miaka iri na tamu igiri kiria twikaga riu wakinya haria kuringana na grade yaku ri na interest ciaku tugakwira atiriri tukwanjaniriria nawe haha tuthie nawe karugendo o kahora nginya haria ugutwika wa gukinyithia level iria yo wendaga ya mathomo koguo haria mundu wi hau ndakaigwa ati grade yakwa ihana tukoragwo na kanya kau tuikare thi nawe tukwire atiriri grade ino wanyitire ri ni atio ngienda gwika nayo
tugakwira atiriri ugukinyukia kinya riri na riri na riri ko mundu akambe gwitigira ikorwo ringi ndahetukire kigeranio gya KCSE ona mundu ringi wakinyire ringi ta itino kena na thomere kothi ici kuri na kothi ciao kana haria murutwo ucio angianjia na nĩ ũkoraga icio waigua short course cia mweri ũmwe kuri short course cia mĩeri 3 ta barrister na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩciandandũraga makĩria ugakora atiriri grade yo woka nayo ri ugukwira kwanjĩrĩria haha ta rĩu he mũndũ kwanjia kothi etagwo foundation diploma in hospitality management athome kahinda ka mwaka ũmwe na tamu ĩmwe arĩki hau nĩ proceed to another level kahinda ka mwaka ũngĩ ũmwe hari program etagwo hospitality management now the diploma level 4 in diploma in hospitality management. Okay. Haya koguo hospitality management guthoma no thome diploma na certificate kulingana na wadarithia mundu guthoma kahinda kaigana tekano raihu na kuri na short course hari yo ya mwaka ũmwe na tamu ĩmwe hari ya mĩaka 2 na tamu 2 na nyambe gwete hari yo uraigwa tamu 1 na mwaka ũmwe na tamu 1 ri hena attachment term iyo raigwa iyo extra term iyo ya kanari iyo ni attachment tondu kuria tukoragwo twihokeire atiriri murutwo wothe ni requirements guthi attachment na nituoyete jukumu yo ta cukuru tuka make sure curriculum-ine yake kana mutaratara-ine wake wa mathomo ati mwana athoma tamu cia mbere 3 ni abatie na cukuru ni yoete jukumu yo athie attachment iria caragerio ni office ya mwanya muyo kuria itagwo ILO which is our industry liaison office iyo niyo tushugulikaga maundu mothe hari kothi ciothe cio long term hari uhoro wa attachment na bado mawira haya koguo iyo ni hospitality ni kothi iriko ingi signature na Cascade Institute kuri na kothi iyo ngi nguhutĩtie kana ngoretwo ngenda kuhutia yari mundu urenda gutuika bici ekaga kothi etawo diploma in culinary arts riu no culinary arts kana culinary skills na kothi ciere kana ni kothi imwe othe megukorwo magigibundithio horo wa urugi ino ya diploma in culinary arts ni ya ICM na kuri neno ya diploma in culinary skills ya CTH isio ni special examination body ino ya CTH ni Confederation of Tourism and Hospitality a special body to gũkorwo tukienda ndora makiria na mundu riu urenda gutuika bici okaga agabundithio no ya diploma in culinary arts agabundithio maundu ma how to prepare and cook stock soups and you know kile twakurehera warehero kindu no nginya korwo ni kuruga giothe ni nginya korwo wi kuruga giothe ni egufundithio horo wa how to prepare cook fruit and vegetable dishes no egufundithio horo wa kuruga dough products ni indo kana indo cia ngano ni ukorwo agifundithio kwa mundu uyu arauma ena ugi muingi muno ni egufundithio maundu mangi nginya food production theory na practical kuguo mundu uyu egukorwo ohigirire na kuma bici uretikirika mikawa-ini ya 5 star and 4 star ranking na ni wega kugweta ati kitchen citu kuria Cascade cikorwo cikindu twitaga 5 star simulated kitchens uguo ni kuga ati kitchen citu cina igikiro gia 5 star murutwo ya kiuma hana nikio oguo bwana Nyoro agweta murutwo wothe tutwaraga attachment tutigagiria aingira mikawa ya 4 star kana 5 star standard ko wenda guthikurathia kurora indo andige kuri cirugaga atia kumaka tondu ikiro iria tumufundithĩtie kwambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ingeria kĩrathi nĩ ikiro cia 4 star 5 star standard na nĩkĩo rĩu andũ student a Cascade magĩtĩkĩrĩka mũno kũrĩa industry gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri-inĩ tondu wa ikiro iria tũigĩte kitchen cito ci equipped wega koguo mũrutwo wĩ hau mũciari wĩ hau ndagakorwo agĩtigĩra nĩ ahũre thimũ itũ oro rĩu 0703 777 njokere rĩngĩ nĩ 0703 777 kana 0791 777 na nĩ njũĩ nĩ racera hau ũguo gĩcicio-inĩ gĩaku no ũmĩrore wega wandĩke kana no ũcere nenda-inĩ citũ wetha kũrĩa Facebook, TikTok, Instagram, YouTube Cascade Institute of Hospitality nĩ ũkuona information kana ndeto makĩria na timu itũ wa mĩhũrĩra thimũ nĩ gũthiĩ na mbere gĩkwandandũragĩra makĩria na ona tũcerere harĩa Cascade Plaza kũrĩa Thika o harĩa kũng'ethanĩra na Absa Bank kana harĩa Thika Bazaar ũke tũikare thĩ tũteng'eraga koguo mũndũ akathĩkaige atoro Cascade ndagĩrĩ mũndũ toĩ harĩa gweta tu Cascade tu ugureho nginya hau kihingo-ini gitu uingirio theinie na wonio ni kuo guku na ithu tukwamukire wega na tugutaririe na tuguterebe kana tutwarane nawe gathabari gaku tondu nyu muri arutani tanjira kana ndi murutwo mwega wajira kothi imwe ire mureka ni hospitality management wacoka wajira kwina ngito culinary arts and skills ni kothi ingi cigana ona
kothi nĩ nyingĩ. Nĩtũcoka tuciarĩrĩrie. Hena kothi ĩngĩ, hena kothi ĩrĩa twĩtaga pastry and baking. Pastry. Ĩno nĩ mbici, Bwana Jimmy nĩakorwo agweta harĩ mbici arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro ũcio wa ũrugi wa irio ciothe iria twĩtaga local and international cuisines. Acio nĩo watarĩrio wega atĩ mekaga kothi ĩtagwo culinary arts kana culinary skills. No tukauga atĩrĩrĩ, harĩ mbici ũngĩ wendaga gũkorwo nĩ chef, no tũmwĩtaga pastry chef. Ohĩgĩrĩire maũndũ marĩa tugaga ma ngano, maũndũ macio ma kũruga irio yugaga maũndũ ma pizza, croissant, dough product ciothe kana indo iria nginya cikũtagwo na ngano. Ucio rĩu ekaga kothi nĩ chef, no nĩ oyete kanya kana kamwerekera ga kuoya maũndũ ma ngano. Ngona kwamba gũtirĩ hanini arĩa manathomera kwanywe. Aya rĩu testimonials, aya na harĩ angĩ makoretwo magĩthiĩ ica ikuhĩ. Twarĩa rĩu nĩ tũkoretwo na angĩ tũkoretwo tũgĩtwara. Ta rĩu wiki ta igĩrĩ ũguo tukoretwo mweri ũyũ tukoretwo na activity nyingĩ kũrĩa, tondũ tukoretwo na andũ mwanya mwanya tukoretwo tũgĩtwara, na tũrathire kũrĩa mwena wa Abu Dhabi hemu-inĩ twĩtagwo Teresia Wangari. Ũcio nĩ arahokitire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Abu Dhabi, mĩkawa ĩtagwo Eastern Mangrove kũrĩa, it's a 5-star hotel. Ũcio arakorirwo agĩthiĩ wiki ta igĩrĩ ũguo thiru. O kahinda-inĩ kau nĩ harathire ũngĩ wĩtagwo Evelyn Mwihaki, nake ũcio arathire mwena wa Kuwait, onake arathire mĩkawa ĩtagwo IHG Hotels and Resorts kũrĩa mwena wa Kuwait. Na ndĩmũririkanie nĩ wona ta rĩu hau nĩ twagwete nĩ wona arĩa angĩ merĩga gũthiĩ mwena wa kũrĩa cruise ship, tondũ nĩ tũkoragwo na andũ na kana anyitanĩri tũnyitanĩire na rũhonge rwa mwanya mũno rwĩtagwo Kuzon Corporation. Aya nĩ partner, aya strategic partner arĩa mateithagia arutwo aitũ gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa kũruta wĩra kũrĩa meri-inĩ, na nĩ twĩrĩga gũtwara mwanake ũngĩ wĩtagwo Felix Njoroge. Ũcio nake tha ici second commiss nĩ athiĩte kahinda o mweri ũcio ũrahĩtũkire. Aya nĩ andũ arĩa tũrakorwo tũkĩrahĩra gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mathomithĩtio kũrĩa Cascade Institute. Ta rĩu ũcio wĩtagwo Felix arakoretwo akĩruta wĩra kũrĩa mĩkawa-inĩ ya Cascade, tondũ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoragwo the first consumers a product citũ. Andũ arĩa othe matuĩka gũthomera kũrĩa Cascade ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ mbere kũmahe mawĩra. Mwanake ũcio rĩ arambire kũruta wĩra kũrĩa, aracoka arakorwo akĩoya kamweke kũrĩa kwa cruise ship. Tũthomete ũhoro wa hospitality management, tugathoma ĩyo nĩ kothi mwĩnayo culinary arts and skills. Nĩ wanjĩra nĩ mũndũ wothe rĩu ũrenda kũruga. Haya, wacoka wanjĩra kwĩ ũndũ ndekwenda kũruga irio ici ciothe, arenda kũruga irio ciĩgiĩ ngano, icio baking nĩ keki, pizza, maũndũ ma mĩgate, na mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo rĩu ohĩgĩrĩire maũndũ macio mothe. Arĩa ũkoraga makĩhota kũgemia keki, maũndũ macio mothe, ũcio tagwo pastry chef. Na nginya kũrĩa industry-inĩ nĩ andũ makoragwo ta rĩu makoragwo na ikiro mwanya mwega mũno. Haya, nĩ tũthiĩ kothi ingĩ ta ingĩ igĩrĩ. Kwĩna kothi ĩngĩ ya andũ mendete mũno na ĩna market nene mũno, na nĩ wega ingĩmĩgweta, nĩ wega kũririkania mũciari atĩ angĩkorwo kũrĩ na employer ũrĩa ũngĩrora statistics, employer ũrĩa mũnene mũno kana the largest employer thĩinĩ wa thĩ nĩ the hospitality industry, mĩkawa na tourism. Nĩo makoretwo kana nĩyo industry ĩrĩa yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga mĩeke ĩkuo. Ici nĩ kothi tũrakwĩrĩra. Kwĩna kothi ĩngĩ ĩtagwo ya tours and travel operations. Tours and travel kana nĩgĩtagwo tourism management. Na mwana ũrĩa egũthoma kana mũrutwo wothe ũgũthoma kothi ĩno nĩ egũkorwo akĩbundithio maũndũ ma tourism geography, nĩ egũbundithio maũndũ ma tour guiding techniques, akorwo agĩbundithio fundamentals of tourism, abundithio natural history na marĩa mangĩ maingĩ, nĩgetha mũrutwo ũyũ no akorwo akĩruta wĩra kũndũ ngũrani gwa gũteithia atarii. Na nĩ ũkĩo andũ aingĩ nĩ mendete gũtari, na nĩ ũkĩo bũrũri witũ nĩ tũkoragwo tũgĩkũngũĩra maũndũ ta macio mũno. We pride in such maũndũ ma tourism. Koguo nĩ industry ĩkĩrĩ na wandĩkani mũnene mũno. Koguo mũndũ agĩcagũra kothi ici tũrakwĩrĩra ndũgũkorwo ũkĩũrĩra. Reke ngũrio rĩngĩ haha, wanjĩra tũikare haha tour and travel operations. Ĩno nĩyo nginya mũthomithagia mũndũ ũhoro wa tũnyoni. Njugaga mũthũngũ akaga na kanyoni kanja rĩu ũngĩkorwo ndũgĩthomete kanyoni kanja wata kũmwĩra band of outside. Nĩkĩo raigua nĩ megũbundithio flora and fauna theory, maũndũ ta macio nĩ
ni twabundithagio flora and fauna ma mimea na nyamu kugo mwana we na ugi na kohigirika muno nigena kohigirira maundu ta maya nigetha na mutari oka ni aramutariria ino ni nyoni muthemba muna nyamu muthemba muna behavior ciayo maundu ta macio ongoro ni miti kana mimera ni aramwira ino ni mumera muthemba muna kana behavior ciaguo mutari uyu menya nikio kimurehete arenda kugia na ugi ucio ona agikenaga kugo mwana witu kana murutwo wothe akiuma kuria akorago ena ugi munene muno na nikio turamera twina January intake ya 2026 irathi na mbere na ni wega mundu akorwo akibuku tene na slots tutugaga na ni muoi cascade cikoragwo igithira narua ni tondu demand muno na tha ici no irathi na mbere na igikunderaga nikio turakuririkania namba citu cia thimu ni 0703777888 0703777888 kana 0791777888 uhure thimu yo kana wandike ndomereri nguhi kuria WhatsApp ona kana ndomereri nguhi ya kawaida ni tuga normal text na kwina timu icemba thaici call center igwetereire tu uguo wetu uhure thimu na igutaririe kana tucerere haria Cascade Plaza tondu uguo niguo wa bata mundu oka haria tumutaririe no tukorwo tukiaga kuhutia maundu mothe haha no oka haria tukorwo tugucokeria ciuria ciothe na hena kothi ingi ngwenda kuhutia ihenya hena kothi short courses cia mieri 3 cia mwanya muno ciretikirika market na ni tumigwetete muno haha na hena kothi itago ya barrister kana iria tukiugaga certificate in professional barrister skills na yoyaga o mieri 3 peke yake na kothi ino iteithagiriria murutwo kana imwe ya ugi wa guthondeka the various special types of coffee drinks kana kahua karia tunyuaga karia ukoraga gacoretwo gakagemio wega na ni uri andu makiendete athungu ni mendete kahua arafu maundu macio ona goko ndona kahua ni karanjia culture ya kahua ri muno ndigwa mundu akwira let's do coffee let's meet over coffee a cup of coffee riu niguo ni guthondeka mocha ni guthondeka cappuccino espresso na cafe latte americano mwana ucio akiuma haria na dopio ohigirire maundu maingi muno na no mieri 3 peke yake no kagia na market nene muno kana ina market nene muno na hena kothi ingi itago mixology kana bartending and mixology ya mieri 3 peke yake utukania wa dikana nyoro ni kumenya icio cia riri niguo mundu athia kaiganie ri ndenda ka cocktail akoga kiguthwo club special na mocktail na gacoka kiguthwo kanyamu kituma maisha magetige gukorwo kaigwa watho niguthomera thomagirwo mieri tuthomithagia kuria mieri 3 na ina market muno mwana nyoro no ndathi ngigwa kirabu ngikiuria tiri do you have a mixologist kuri nginya ndo nginya ni mathia maka identify na mixologist nginya kamuto nginya makagia namba ciao kamwira ndenda kina agakorwo ni aramenya ati nginya ukiingira haria ni aramenya bwana Njoroge gikina cocktail kahana ni mocktail maundu macio mothe haya iyo thomagirwo kaida kaigana thio ni ndigwe ndine interest meri tetu muno Njoroge ona uka kuria we ingire kuria uthondeke umenye guthondeka no meri 3 peke yake na January intake tuoyanaga during our normal intakes normal intakes tusigikoragwo January May na September no ire ragithi na mbere ni ya January ugo no ukena uregister na ina market nene muno reke ngwire andu hena murata witu aratwiraga ni akomboragwo eta mixologist muthenya umwe ugo ni arainokia ikomi ciake kana ona muthenya umwe tu ikomi ciake kana ona makeria gukiringa na standard ya kuria gitwo nikirega tumangwire horo wa short courses wajira wina short courses kana wajira wamba hair barrister na mixology ndio henge nigetha ngurikirega tumanguri kwina short courses ingi cia mweri umwe na bwana Nyoro ni ekugwetete na nicio na intake ya short courses ni rathi na mbere ni ya December tondu ici cia mweri umwe tuheanaga during na holidays ya April August na December na holiday ya tukerekeire ni ya December na short courses ile tuheana cia mweri umwe na sina market muno ya mbere ni basic cookery and kitchen operations techniques no umendeke tu basic cookery ugokoka fundithio no ni ta crash program ya culinary arts maria mothe ugufundithio ikoria culinary arts cigacokanĩrio igakunderio cikekĩrwo mweri umwe kugo kiuma haria ni umenyete wina practicals jiganu cia gukorwo kimenya uhoro wa urugi na maundu ma kitchen na knife techniques and all that na maundu mangi kindu kana kothi ingi tufundithanagia mweri wa December kana
holidays mweri umwe ni kothi ta certificate in pastry and baking na ni kothi yo iri na market muno uhoro wa urugi wa indo cia ngano ni urakimenya magongona ni maingi muno na andu ni metagwo magongona ma uhiki magongona ma birthdays ona njiraga mundu we urenda guthie university aba ukiweke mweri umwe kono kana kothi ino ya mweri umwe metho githie kuria university wakonu wewe tukiuga plug you become a plug kwaje rumenya marama thondekera smocha ugakorwo ni kindu we guthondeka kindu kina professional ugemia wake kimaundu macio mothe kuhota kugemia keki yaku igathondekeka wega na aya twiraga nginya ino okorwo nginya aya maetereire kigeranio kiao kiumia aya mararikirie kahinda-ine gaka ka December muciari turamwihoya mwana wake ndagaikare muciĩ that is very good niokeke short course either ya basic cookery kana yo ya uhoro wa pastry and baking mundu ucio henderie kuria university ri ndari huragira mamu wao kana baba wa inde ciothe ndumira kindu aca ni ari koragwo ni areteithia gukorwo ni arahota kuruga keki ciake akendia hinde ya birthdays na magongona mwanya na muthondekete kothi ya mundu renda gutika iyo niyo line yake atike specialist mwacoka mundu ringi ungenda guthukumaga na kanyamu kanini geta passive income na reta ndutaru short course no ta pastry and baking ri ina short course ya 1 month riri kundeithia guthondeka nginya gakeki ndetwo handu ino ingi wanjira ya basic cookery ri nginya ni ukwata gwika to outside catering tondu ni ukorona ugi wothe wa kuria riko uhoro wa menu planning mundu macio mothe ni ugukorwo hutireirie haya ruta njira ya tiriri niki kingituma nie nditanjira kwa githijike thomere Cascade tondu nwatwira kothi ria wina cio nwatwira nginya niki ciikaga atia na atia but why should I choose de tamurutwo kana ni rathikiririo ni mami na ndero ria ndina mami na baba haha na ndenda kuingira Cascade niki kingituma njike Cascade wa mbere he undu nyoro ekugwetete na no njui no keno egukiongerera ni tukugwetete wabici imwe tukorwo nayo very special ya mwanya muno itagwo ILO Industry Liaison Office kwina mundu raugie liaison tomato potato liaison ona no liaison ukurigana hihi na mwalimu wako ya githungu no wabici ino ni very special na niyo we take pride in ni tondu wa mbere ni wabici ikuria thukuru ti nja wa cukuru wabici ino ikorwo itongoretio ni madam witagwo Madam Lina na of course na utongoria wa principal itwetagwo Madam Joan na of course our director Sylvester na body gutigirira ati twina policy yate uria nyoro ikugwetete murutwo witu wothe tumuhea 100% transition kana attachment placement ati hindaria kiria attachment ria kinya wabici ino niyo hangaga mikawa-ini ya Foster 5 star standard gutigirira murutwo witu ni athie attachment mundu othe ureka kothi ya mwaka umwe tamu ya kana ni athiaga attachment mundu ureka kothi ya miaka iri athia attachment igire na ndukuigwa thukuru ungi uraheana kothi attachment maita meri iyo ni double exposure ya market ni gutigirira murutwo ni yohegerera makiria tamu ya kana na ya kanana ni akoragwo agithia attachment number 2 wabici ino niyo tuteithagiriria kana iteithagiriria arutwo itu kindu twitaga industry transition arikia kothi cicia keri kana kothi yake tugatigirira mwana ndanorira na kiu nikio twitiagira ithu ta Cascade ati ni tuteithagiriria arutwo itu kuona mawira tacio twagweta othe ni ithu tumatwarite airport aya turamatwaraga airport na aria angi mathiete na tugatigirira process yake ya guthie kuria bururi uria etitwo ni yakinyaria na njira njega na twikaga atia tuko tunyitanire na strategic partners itu tocio kugwetetwo ni bwana Nyoro Kuzon Corporation ni the largest recruiting body ya bururi ino the othe commanding 85% ya recruitment ya mawira ma cruises takuria MSC Vikings Princess na maria magi kunyitania nao ni tutethegeria ruto itu kuingira kuria meri-ini ni turi partner ngi witagwo Dubai Evolving na ni tukugwetete ni ateithiriria ruto aya ta Evelyn Muihaki na Teresia Wangari Karafa kugo ni partner tuteithagiria ruto itu kuona mawira kuria the Emirates regions na turi ni tuteithagiria ruto itu kuona kindu twita paid internships in the USA kugerera placement international na agimetagwo Yami Jobs na mundu urenda nginya guthie kuria Spain for paid internship ni tuteithagiririo ni angi partners itu metagwo Anima Fest Experience kugo macio ni maundu maria ma mwanya ta Cascade tuko namo na hamwe na maangi maingi bwana haya riu heke ona ndikwenda uthie hau ngwenda uthie riri uthire tondu mathaa maitu guthira marathira ni tuthie uhoro wa open day mwe nayo open day ni yake na niki murenda gwika thank you muno bwana Njoroge yes yambe ona ndirikanie muciari hare tondu ndirona mathaa ni mathiete aririkane namba citu niguo hure thimu namba turagwa ni 0791 777 888 kana 0703 777 888 gioka he kiuria giaku ni kwenda kugweta
briefly uhoro wa a very special curriculum tukoragwo nayo niguo tuki uhoro wa open day very special curriculum ituigaga ya mwanya muno itagwo CTH CTH irugamagirira Confederation of Tourism and Hospitality ino ni curriculum ikuria UK iyo ya murirwo kana ya fagirwo ni hoteliers andu aria andikani thiini wa mikawa ya 4 star na 5 star hotels aria magiukana karinga makiuga atiri ni undu wa standard citu ri ni undu wa gikiro gitu gia wiki wa maundu ri hari kaundu tungi develop aria maroka kuruta wira guku ri makorwo na kamutaratara marumireire koguo nikio twokire uhoro ucio wa CTH na gwete uhoro wa open day ithu twina open day mweri 5 December mwaka uyu ni Friday ya wiki iri ingi uguo ni kuga atiriri open day niki tukoragwo nakio open day ri ni muthenya wa andu guka twandandure kothi ici tukoragwo na desks mwanya mwanya wa mbere ni ukaga tugakorwo kothi icio twagweta ri ena tent kando o ene ukaigira kothi ya hospitality management ugakora arimu na arutwo na aria mohigireire hau magagutariria muka interact nao ukoria ciuria makwira nikimekaga kirathi igakorwo kuria Ruiru turi garden itagwo kuria Cascade Gardens haria bypass haria njira ya Makis ri wahituka hau uguo ri he petrol station itagwo West Mountain Publisher ri ithua cio hau mukanjetha cigana tukajia kuma thaa 2 tugakorwo tuhingurite mirango itu othe de nginya thaa 10 koguo ni tugakorwo nginya na desk cia career guidance a partnership aya aiture raigwo matuheaga arutwo attachment na mawira ri ni magakorwo ku moke magutaririe makiri Njoroge ni njoi ndukaga guka ningageria guka no na ndirorere ukigeithagia nginya andu na kuria tondu mathaa maitu ni mathira ri no ngwihoka ni muguka muthenya ungi mwanjire mweri 5 hari Cascade Gardens ningageria gutonya hau nyoni nikimureka but what I can tell you muthimu ngeithire mundu to Sylvester Njuguna mugeithie muno atwakana muno ndu wa gututhura ta andu anyu aria mukwenda tumukinyirie customer ndio megutwirite tukugeithia ona principal witu na aruti aitwa wira aria twikona ukuria nimekuite tukugeithie ni thank you muno bwana Njoroge na Inoro asante tumana mundu gwitwo James Nyoro niwe sales manager kuria shukuru-ini wa Cascade Institute of Hospitality oduma na mutwo Jimmy Kongo wa Mushori nake akoragwo arogomire mundu betwa business development kuria thukuru-ini cio wa Cascade Institute of Hospitality ndako mutigana mundu etwa Githinji otani togithinji wa Tropical mwaranirie nake na Kamau mwaranirie mucoke hau hange ni guikwirira gugithi na mbere no ni tabarira ino rucine nitugucokereria yake gatari kuraya. Open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuire ta kwaga gukura. Riu ni makinyete Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kungethera Nice Digital City. Na kuo Eldoret ni Quickmart first floor. Shera duka-ini ici kana uhure thimu. Nairobi mari o Spa Mall first floor shop F12 na Naikuru ni Baraka Plaza first floor shop F2. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics ukatuthodeke ngothi.